Ona thutha wa endia a indo cia kuria tauni-ini ya Ngong'u kuheo nginyagia muthi wa kiumia makuru mahingite cienderio ciao kumana na gututhuka kwa murimu wa kolera, mihango tauni-ini no yuma o ta mutugo. Endia a matunda, mikawa, endia a nyama oro hamwe na endia a indo ingi ta nyeni othe magutwarithagia mihango yao o ta mithenya ĩrĩa ĩngĩ. Amwe ni magathĩrĩirie watho ũcio makiuga atĩ ni ũgũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũgitĩra mũrimũ ũcio gũtherema, na makoria maabitha a ũgima wa mwĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩu kũmateithĩrĩria harĩ kweheria gĩko kĩrĩa kĩiyũrĩte taũni-inĩ ĩyo. Rĩu tũrenda handũ ha health hoke atũteithie matũretere kĩrĩa workers matuteithie na gwika usafi. Harĩa anini maraiyũkirie watho ũcio na ũguo matinanoka kũhingũra cienderio ciao. Ona gũtuĩka cienderio cia irio oro ũndũ ũmwe na matunda nĩ irahetwo mũkana wa gũkorwo ikĩhinga kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kumana na gũtuthũka kwa mũrimũ wa kolera woka gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngong'u ũkũrĩa o ta mũtugo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.